Ngai wakwa nĩ ndagwĩta, ndiramenya nĩ kũhĩtia ndagwĩta. Nĩ ũiguaga nginya itumumu, ũkona nginya andũ mataremenya. Njokia wĩra wa Gĩkũyũ TV nĩkuo ngoro yakwa ĩrĩ. In Jesus name I pray, amen. Kaĩ Danieli aikirio irima rĩa mĩrũthi, mĩrũthi mĩhũtu ĩtarĩte? Aca, mĩrũthi ĩyo ndĩarĩ na magego. Nĩ mwarorire magego? Ĩhĩ, ndũkaigage aikirio irima rĩa mĩrũthi mĩhũtu, uga ndĩarĩ na magego. Rĩu yathiaga kũmũrũma ĩkona nĩ wĩra wa kũmwĩra. Gocha, afisa. Wanasemanga never add or subtract the Bible. Nyitĩrĩra hau. Gĩkũyũ TV, mũrũri. Continue, nani. Onire kĩrĩro Isaia kĩhũndũrwo na ndũmĩrĩri yake rĩ, athiĩ amwĩra nĩ egwĩtũrĩra mĩaka ĩngĩ 15, tondũ Ngai nĩwe mwene muoyo ona matukũ. Nĩkĩ kĩega ta kũmenya wĩna igai arĩ Mwathani? Nĩkĩ kĩega ta kũiguithania na ũyũ mwene hinya? Aija. Nĩkĩ kĩega ta kũmenya wĩna igai arĩ Mwathani? Nĩkĩ kĩega ta kũiguithania na ũyũ mwene hinya? We, nĩkĩ kĩega Nĩkĩ kĩega ta gwĩka atĩa? Ta kũiguithania na ũyũ mwene hinya. Aha. Rĩu rĩ, ũmũnjĩra atĩrĩrĩ, ndoka ndĩ na uniform. Oh yes. Wanjĩra njenjie njĩkĩre gaka Nĩguo. kandĩkĩtwo. Ehe. Niĩ ngĩthoka gũthiĩ kuoya uniform rĩ, ekĩrire. Rĩu one ma. Rora iratũ. Haya. Rĩu niĩ ndĩ na tari. Ĩĩ. Rĩu Ena rĩu nĩ atĩa rĩu? buti. As we speak. No. Atĩrĩ, ĩno Rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ, Yes. mwĩroreri, ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ingĩkĩra bengo njũke nake nĩ mũkanjĩra atĩ nĩ ndamũnyitire na Oh, mahĩtia? ũguo. Ta rore indo ciakwa, rore. Ile pingu na unaona shinda kila asentine yani. Ile pingu na ngoja sasa hata Mungu anajua ni pingu ya maisha. Ile ni ile usafi direct. Nani? Ndũkanaigua kĩmaka. Halo. Kibruno. Habari yake? Uko hapo? Kwa station? Hebu chukua hiyo ombi, alafu niandikie hii kitu hapa saa hii. Kuna mtu hapa na asset ameown without permission. Ngoja kidogo. Nani? Ngoja. Eh. We we tumuti we we Ruru Greens. Jikiria kiri thano nyume thĩinĩ. Rĩu ona thĩna ti ũcio ĩ. Asitoke. Anasema anatoka. Asitoke. Saa hii, saa hii, saa hii nakuja na yeye. Hello. Kule na Land Rover. Hello CEO. Ah, nĩ tũgũcaria mũruno ũngĩ tondũ ũrĩa tũrokaga nake e thĩiniĩ. No wona nĩ tũrĩkagia. Ndĩ thĩinĩ. Ta ndiramenya nĩ kũhĩtia ndagwĩta. Nĩ ũiguaga nginya itumumu, ũkona nginya andũ mataremenya. Njokia wĩra wa Gĩkũyũ TV nĩkuo ngoro yakwa ĩrĩ. In Jesus name I pray, amen. Kaĩ mataumire thĩinĩ wa mwaki? Aya. Na ihoya. Kaĩ Danieli aikirio irima rĩa mĩrũthi, mĩrũthi mĩhũtu ĩtarĩte? Aca, mĩrũthi ĩyo ndĩarĩ na magego. Nĩ mwarorire magego? Ĩhĩ, ndũkaigage aikirio irima rĩa mĩrũthi mĩhũtu, uga ndĩarĩ na magego. Rĩu yathiaga kũmũrũma ĩkona nĩ wĩra wa kũmwĩra. Gocha, afisa. Wanasemanga never add or subtract the Bible. Nyitĩrĩra hau. Ndinaruta niĩ. Waruta, umetoa simba mbele. Ndakiuga Umetoa mĩrũthi simba yarĩ mbele. mĩhũtu na niĩ ndaiga yarĩ mĩhũtu no ndĩarĩ na magego. Ulionea wapi? Ulisikia wapi? Twacokereria. Wewe. Ũguo aheti ũguo. We, ndũkaingĩrĩre mwĩroreri mũcambĩki witũ. Sorry, ningĩ maigua kwĩna bingo. Nĩ wega. Ĩ, ta mũnene wakwa. Indo ciakwa cikare o haha. One, tabarũkie ũgeithia nĩ ũguo ũmenya harĩa ngũkũrĩria kĩo. Ndirĩ ndĩrathe, ũyũ nĩ anjigire mũno. Wĩ tabarũkie geithia mwĩroreri ũrĩa wĩ haha nawe rĩngĩ andũ magwetereire nginya mĩkawa. Magwetereire. Reke ngwĩre ũhoro wa ma Steve. Yeah. Ona ũkĩrora ũmũthĩ nginya thimũ yake ũrona ĩkĩmenũka harĩa. Nĩhoririe. Hĩ, atĩrĩrĩ. Gĩkũyũ TV, wendo ũrĩa ũkoragwo gũkũ na to tabarĩra ĩno ciothe irũmanĩrĩire kuma kahũra kĩ Makũmbĩ the Pilot, kaitu ga cia Cristiano othe na news news, nginya andũ a Al Jazeera mambaga makahoria ma TV macio. Na reke ngũthererie ũndũ ũngĩ rĩu nĩgetha eyuge rĩtwa rĩake. Reke ngwĩre, nona ũkĩendwo nĩ andũ, no nginya nawe ũkorwo wĩ mũndũ mwendi andũ. That's very true. Nona reke yuge nĩgetha ngwĩre nĩma nĩ mwendi andũ na njĩra ĩrĩkũ. Ta wĩtabarũkie Karibu harĩa. sana, tũtikĩambe tũkĩmenyithie ageni gũkũ nĩkuo gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Haha nĩho rĩu nona haha tũrĩ, haha nĩho mũciĩ wa haha kwa haha. Ndũngĩtũkora kũrĩa, kũrĩa nĩ gwa thingira wa TT. Rĩu ũyũ nĩ mũciĩ wa haha kwa haha, nĩwakĩona. Unaona upande hii? Hapa ni kwa chama inaitwa TT. Sema TT. Togno togno anaongelesha watu lugha ya nyumbani. Oh, tete. Wanda ile ni mchezo. Angalia pale nani? Guru. Mathako nĩ wendete mĩbira? Mathako. Niĩ Ĩ. mũthako ũrĩa mũnene ndathakaga no wanyororoka na nĩ ndatĩire. Tũgĩtigana na hau. Ndũngĩkĩagĩire nyama-inĩ ya thirikari. Wanda ingine. Hakuga nĩ twagĩkorwo tũgĩcemania tũgĩtambũrũkia mohoro Ya, na Guru, njĩra ndaya. Anamaanisha ni mali ya matangazo. Eh. Hali ya matangazo. Oh, yes. Ile kuna shinda. Eh. Tũtanamwĩra haha nĩ hakĩ rĩ, haha ũrona tarĩ hakĩ Tazama ũguo. hapa. Haha nĩ haha mũthuri ũrĩa ũkaga na thuti kila saa nginya agĩthiĩ batara na thuti ndarutaga haha. Ona Atirariga. Ona ona. Ndo Ona akorwo akomaga na thuti. Aje akoma na thuti nikiona he because he is an official member. Eh. Akoma na thuti. Ona hizo hizo ciake ni official. Ehe. Ndũngĩkĩra t-shirt ya rote nayo. Mũndũ ũcio nĩ arĩa aruta tai. Okay, leo ingire ule. Eh. Kopro guru. Unaingilia saa mambo ya manager. Karibu sana. Okay, asante sana. Rora Sweet Besto Eh. haha camera one Eh. na nigetha ũgĩkorwo ũkĩmwĩra wĩtagwo atĩa na wĩkaga atĩa na umĩte itũra rĩrĩkũ. Mhm. Na niĩ ũcio waingĩra haha etagwo Joseph Kimani Mhm. no manjũĩ ta Josekim. Josekim. Josekim nĩ rĩtwa rĩa Shabik Ehe. tondũ marĩtwa makwa marĩa me ID-inĩ Yes. njĩtagwo Eunice Kimani. Aha. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩa ID-inĩ. All right. Ndũkanjũrie rĩ Eunice rĩauma kũ. Tokorwo nĩ my dear. Don't ask about that. Aha. Yes. Ndũrĩkĩtie. Ni ndaigua tu akena ũruta uniform. Niĩ? Ehe. Nyuma na uniform no onokorwo nĩ yaiywo ti ũhoro. Niĩ ndutaga wĩra Ruiru Oh yes. kũrĩa tũigaga andũ wega. Niĩ hatirĩ handũ ndaiga nĩ nyina. Ona mũtumia wakwa ũrĩa njigĩte rĩ. Kũiga andũ wega. Eh. Nĩ kũiga andũ wega. Ehe. Kwanja ũngĩkora ta rĩu wĩna mĩtugo ta ĩno ĩ Eh. ngagwĩciria wega. Ũkamũiga wega. Ngakũiga wega arabu nona ũgĩthiĩ hĩndĩ ĩngĩ gwĩ titi Yes. nĩagakwĩra na harĩa ũrarĩ Ehe. nĩ hega nĩ hega mũno. Thank you. Nĩwona rĩu tũmĩtugo ta tũu nĩtuo nyendaga nĩwona rĩu ta ũyũ ndanderwo. Bye bye. Sorry, kabla unifukuze unipeleke ndani na Mungu atatoa mimi. Alitoa watu kwa moto. Nikumuruta kasent ka. Alafu nikigika moto kofio, alafu kiuria kingiri. Mundu angĩmenya Mũndũ buti. kĩraugire mbere ya ndarama na ndarĩkĩtie ona kwĩyuga. Ndio amesema anaweka watu nimesikia pingu mahali. Sasa tutakuja hapo pa pingu. Oh. Ũmũrie icio ciothe. Ah. Ithe tiguo. Iko Ĩyo nĩ ũhoro wa Wow. Eh, Iratũ ciakwa no njega nĩcio nĩcio irateana cio no wega wekĩra tu no nawe Ehe. tũkiuma haha Yes. mũtika rũciũ rĩ mũtikanũrie kũrĩa Steven arĩ Nĩguo. mũkanjetha nĩ mũkamuona Oh, kana yes. mũigĩte wega no cũrũ Ehe. ũrĩa we maiti Ehe. ũmuonie kũhiũria cũrũ sawa sawa Alright. hau nĩ tũguo tũroka Haya, harĩa ngwendaga gũka nĩ harĩa rĩrĩ rĩu wĩ Rũirũ nĩ tũkwenda kũmenya rĩngĩ ũkiumĩte Nakuru kana Kiambu kana Murang'a kana Nyĩrĩ nĩgetha ũgĩũkĩre Rũirũ. Okay, gwitũ nĩ Gatundu South. Alright, nĩgeithia andũ a Gatundu South. Gatundu South harĩ No Shaweri ũrũgame. kwa Ngara. Yes. Nĩ ndageithia Togno andũ. Togno nĩ wa Gatundu Titi South. nĩ harĩa nĩ erũma. Ũyũ nĩ ndĩmũĩ mũno Togno Togno nĩ ndĩmũĩ mũno nĩ mũndũ tũrutithanĩtie nginya wĩra kidogo Aja. tondũ ũhiki wa my sister Eh. nĩwe warĩ MC Kwisha. etagwo Faith Njeri Mwamũrĩhia. wa Kĩarie. One mwamũrĩhia atĩa? Na nĩ ndageithia my dad Ehe. Reverend Kiarie Wow. so much Uh-huh. ma CCI ya Mũtomo Oh, yes. na my mom Mhm. etagwo Nyambura Yes. na njoke njuge kanitha yothe ya Mũtomo Mhm. na wasalimu nyote Oh. kũu nĩkuo nyumĩte Gatundu Okay. no gũciarwo Ehe. kũu nĩ kuma ĩtwo Oh yeah. gũciarwo Mhm. ngaciarĩrwo Gatundu no ngaciarwo nĩ mũtumia etagwo Eunice Njeri Eunice. Nĩkĩo wĩtire Oh, Eunice. ah, kaigu. Rĩu nĩ wagĩtwĩra anja ona ndigũkĩũria Eunice nĩ akiumire kũ. Okay, ngaciarwo nĩ mũtumia etagwo Eunice Njeri Nĩguo. Ehe. na ngarererwo Gatundu Ehe. no ngakũrĩra Kĩnangobu Alright. ũguo wanyona haha andũ a Kĩnangobu habari zenu Viazi umekula kukula. niĩ ndĩte waru ona ngĩũka gũkũ gũtuĩka bamsa ndiatuĩkĩte o ũguo tũhũ Ehe. ona nĩ harĩa hĩnjĩtie andũ a njera nĩ mũhĩnjĩtie Madam, madam, Ii. najua madam unaniangalia. Thank you. Madam commandant. Eh. I was a good bamsa Ehe. and I salute you madam. Okay. Madam Wanini Kireri Mhm. and our adjutant, Oh yes. also our deputy commandant who is ZM Omosura Mhm. and officer security Bwana Rotich. Ingĩakũgeithia ũcio. Nĩguo. Niĩ ndaima gũkũ ndingĩcoka. Bas. Magithio the. Madam Wasike CIP Chief Inspector of Prisons Ehe. anaitwa Madam Wasike Oh yes. na all senior officers Eh. wote ambao tumekuwa nao, madam mwenye amenipatoa kwa gates. Mhm. Thank you so much. I, Wow. I salute you madam. Mhm. Na officers wenye tumekuwa nao usiku jana, Mhm. Gono Gono Please. Sio hiyo tu najua kupika, sitasema ni nini, lakini unajua waliniambia lazima watakaniangalia. Oh. So niko hapa Ehe. as an officer Yes. and also as a gospel artist. Aha. Maũndũ matatũ, as an officer, as a gospel artist and sashabiki ule. Exactly, 100%. Number one, top Eh, fan. Top fan, by the way. Na Ngai nĩ andathimĩte kaĩ. Ehe, biũ. Ke tũcokagĩrie Ngai ngatho. Niĩ nĩ ndathimĩtwo. Mũrathime nĩ mũrathime. Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Acha, wĩ mũrathime. Niĩ ndĩ mũrathime kaĩ. Aha. Tondũ kĩndũ kĩa mbere Oh, yes. andũ nĩ marigagwo Jose we ni nani? Aha. Okay, watu wenye tumefanya nao kazi hawezi jua mimi ni nani. Oh, yes. Niĩ nĩ njĩkaga welding. Aha. Nachomelea. Hau noho itoĩ. Na maũndũ maingĩ ũtoĩ. Eh. Kama nachomelea Yes. nĩ njakaga na mahiga. Acha. I do it. Na dadi nĩ oĩ ũguo tondũ nĩwe wabundithirie. Aha. Nĩ ndutaga wĩra BAMSA tukiwa na big focus. Alright. Iko hapa Githurai Aha. na niĩ ndĩ mũthigari. Mhm. Ĩyo nĩ career ya wĩra. Nĩguo. Ndĩ vet. Eh, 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 Nĩ thecathecaga indo na ngeka maũndũ mangĩ to mũrakĩmenya. Nĩguo. Ng'ombe igeka atĩ nĩ ũndũ wa atĩ Oh. nĩ njĩkaga ũguo wothe. Aha, aha. Na on top of that nĩ Jose. ndĩ passion ĩngĩ Jose, nyendete ũtigire ĩrĩa hau. Koguo no wĩtwo Jose wa ndume. ĩ nĩ heanaga ndume no ti andũ heaga heaga ng'ombe. Nĩndanyita Jose wa ndume rĩu nĩwona rĩu business card yaku ũngĩandĩka kĩ ũtige kĩ. Rĩu nĩguo- He mũndũ wandĩkĩte na kũu gwitũ atĩ I'm a chief chef afu akandĩka also please turn off I'm a professional mourner nĩ njakaga itengeja cioro. Rĩu kandi yaku ũngĩandĩka atĩa mũnene Rĩu wakwa? yakwa nĩ ndigagwo ingĩandĩka kĩ tondũ ta rĩu niĩ wĩra kũrĩa ndĩ thaa ici. Jose wa ndume. Nĩ atengeirie my in charge Alright. etagwo Madam Cronzo. Mhm. Niĩ ndutaga wĩra wa kũrugĩra staff. Mhm. President rĩrĩa aroka, Yes. CS rĩrĩa aroka, Aja. PS rĩrĩa aroka, Aha. ni mimi nawapikia. Kĩmũcabiri kĩtaraca ta makũmbĩ. So, Makũmbĩ rĩu. because I'm the chef. Wow. I'm a chef there. Aha. Rĩu niĩ nĩ njugaga ndĩ mũrathime tondũ ona ũngĩngua thaa ici ũhinge maitho ndware Mandera. Eh, The moment ndokĩra ũguo, within 15 minutes I Yes. will adapt because I work with my hand. Wow. Ndietagĩrĩra kũruta knowledge handũ hangĩ Mhm. kana nga consult. Wĩ I mũrathime. work with myself. Wĩ Ũrĩa ndĩ. mũrathime. Ĩ. Biũ. Gũka kũguhutia nĩ ndagũta Wahota Ũgĩe kũgĩra. na kaũndũ kangĩ kũgĩra. We kwĩna corona nĩ gũkũnyita wega. Ah, thank you. Kinajua wewe wake wako watu salimia mimi uamini hauna ugonjwa. Hakuna. Wow, wow. Mimi najua iko kwa sababu lazima nipitie sheria. Saa moja, saa tatu acha ifike tupatane. Ehe. Mimi sikujui. Kĩreu, gwĩreka ũndũ. Mũno. Gwĩreka ũndũ. Yes. Maca KDF tondũ nĩaraigua akĩrwo nyitwo rĩ. Eh. Na ake Ngai no. Eh. Auga hey, hey, you are safe because those are not military boats. Haya. Eh, ajira otherwise ningekuweka ndani. We, matareke ngwĩra tiga gũũria kĩratũ. Niĩ ndigoke na kĩratũ haha wanji kuga ti kĩa military. Macage Yaani, kĩrĩa nĩ kuohoha ũru, nĩ kuohoha ũru, itigĩtiohagwo ũũ. Nĩcio. Nĩ- Arabu ĩ, Eh. ahũrithia rũkũngũ agĩũka wagera. Na reke Na niĩ njenjeirie na hau. Gĩtirĩ na ina kĩũmĩte thĩinĩ kũrĩ maica makwa. Kĩũmĩte kĩnyamũ gĩkĩ. Kei tũthiĩ na mbere na rwĩmbo rũu twakĩingĩra naruo nĩ one of your songs. Yeah. Koguo wĩ mũini wa nyĩmbo cia gospel. Ndĩ mũini wa Wĩinĩte gospel. cigana ũguo kana album cigana kana? Ndĩ na album ya mbere ĩna nyĩmbo ithano. Alright. Na rĩu rũngĩ rwĩri na ndĩna ĩngĩ ĩ riko. Yes. So mashabik, Ehe. ngojea kitu mpya. Oh, kũrĩa nĩ YouTube mũndũ andĩkaga Eunice Kimani kana Jose Kim kana? Rĩu YouTube yakwa ya nyandĩkaga Eunice Kimani. Mhm. Jose, ĩkarĩkia na Jose. Alright. Eunice Kimani Jose. Okay. Ũgũthiĩ hau nĩ ũgũkora nyĩmbo ciakwa ndĩ na civilian Ehe. na ndĩ na uniform. Nĩguo nĩguo. Nĩ nyinaga na uniform. Yes. Yeah. Rĩu kĩũria kĩngĩ ndĩ nakĩo kĩrangia rĩ. Steve, Oh, nĩ mũndũ mũini ũyũ. wa nyĩmbo cia gospel no kwaria ũhoro wa ma ta rĩu twacemanirie kũ Jose? Eh, hau hagũcemania hau hagũcemania reke njuge twacemanirie handũ kanitha-inĩ. Hallelujah. Ũrathiĩ kũhenania ũguo arenda kwanjia Eh. kuga Karaoke nĩ Mamendas. maheni macio. Geithia karaoke Diehards. Okay, karaoke Diehards, acio nĩ a? Karaoke Nĩ andũ Diehards. makuĩrĩire rwĩmbo-inĩ. Nĩ andũ mendete rwĩmbo. Oh, nĩ arĩa makuĩte rwĩmbo-inĩ? Yes. Karaoke Diehards. Na wasaluti nyote. Eh. Nawapenda. Eh. Tumekuwa pamoja na ndikuga harĩa tũcemanagia. Nĩ Shiru Smart wetereire gweterera. Shiru Smart ndũgeke mĩtugo ta ĩyo. Amengoja kugoja. Anangoja kugoja harĩa tũinaga nawe. No tũtinaga maũndũ maingĩ. Nĩguo. Ithe nĩ nyĩmbo ciothe nĩ cia Nyĩmbo ciothe nĩ cia mwathani. Nĩguo. Ndĩrona rwĩmbo rũrĩkũ ndĩ ndaiga ngoma gocwo. Yes. Hena rwĩmbo rũrĩ wanyona Hakuna. Hatirĩ. Nyĩmbo ciothe nĩ cia mwathani. Oh yes. Ui, Man Jose. Garũrũka andũ mone kweli nĩ Jose. Nĩ gazeti ĩyo nĩ ũrũocio. Jose Kim. Jose Kim. Yes. Na haha Shabiki. nĩwakĩona nĩ Gĩkũyũ TV. Nĩ Gĩkũyũ TV. Ĩno no ngĩthiĩ. Haha kwa haha show. Itonga icio cigĩrĩ tondũ. He kĩndũ mũratiga Oh, ah. na ithuĩ. Oh. Rĩmwe Na tiga MC. no maũndũ mangĩ. Boy child. Rĩu, Hii ni kifo ya Oh, serikali. yes. mkono wangu uko kwa sheria. Eh, iko kwa sheria sasa. Aretwo MC Rosemary Karere KRM the chairs. Eh, Wow. This is very good Karere. Yani o mũndũ ũramũringa gĩ t-shirt man. Ndakwĩra. Just like that. That is fun. Na he andũ ira maranjĩrire Peter Wesh. Twethe ma t-shirt ona kawa marĩhio hanini. Oh, yes. Nĩ marakenio nĩ show. Agekĩra kaũrũ gĩ selfie Facebook. Uh-huh. America nice idea. Wow. Na andũ angĩ mauga geithie mũthuri ũyũ tondũ maigua nĩ andũ mwena ũmwe rĩ. Yes. He karĩa ĩtagwo Dan Uh-huh. kũrĩa Kitengela. All right. Me timu ĩmwe marauga me hamwe kucu ũrĩa wa gĩthiĩ Eh. anjĩra njage kũmwanĩka gũkũ ũguo nĩegũkũgeithia nĩgwĩtwo gĩtengerwo nawe Sawa, sawa. Auga Mwangi BC kucure no mare mankumba mare 42 Kitengela no kwĩgangara na Gĩkũyũ TV mwĩkuo mũno Nĩ ngatho. Thank Twambe you. tũkinyie hau. Tũgĩkorwo tũgĩthikĩrĩria rwĩmbo rwa Jose Kim o rĩngĩ oro hanini na nĩ tũracokereria gũgĩkorwo tũgĩtambũrũkia ndũmĩrĩri ona arĩa magĩtĩkĩte register ĩigana ũguo twarejea Konjora. ndũgathiore mĩtambo. Kabisa. Gĩkũyũ TV Mũrũri Kairĩtu ga 7. Yes, nĩ ũracemania na kairĩtu ta kau ga 7 gagakũgera hai. Niĩ karĩa ndoĩ rĩ Eh. nĩ kahandũ tagwo Mũnyaka Eldoret Uh-huh. no gakinye class 8 gatũmĩra success Yes. uga 7 gũtirĩ Ehe, hakuna. Hakuna. Nĩ twacokereria na ndĩrona nĩ ikereka rĩa mũthia. Yes. Nĩ mwageithio o ũguo mũrĩ erĩ. Ha. Nĩ Joy wa millionaire. Ah, Joy. Mheshimiwa mwenyewe. Hawa ni wakubwa wawili nani? Oh, yes. Eh, wow. Tuna salute. Security hapa iko tight kuliko hata Kabisa. tight jeans. Marauga nĩ ũndũ wa heho rĩ, Eh. marauga harĩa ha Jerry wa Uji OJ. Eh, Na Jerry wa Uji ngũrie rĩ? Ehe. One. Yes, OJ tukinyuaga cũrũ na Jerry wa Uji rĩ? Eh. Ona we? We Jerry wa Uji No ahũni. kena No ahũni. birthday ũmũthĩ. Oh, ah. Happy birthday Wow. Jada. Yes. Yes. One, umenye Ngai nĩ aigananagia andũ rĩ. Ehe. Yake nĩ yahora, mũndũ ũkũnyitaga yake na 90%. Acha, reke ngwĩre, kũhora yahora. Eh. Nĩ rĩrĩ, ĩranjĩra, andũ arĩa marahũra nĩ aingĩ, reke nyambe hurũke. Ah. No ĩno, ta rora ũrĩa ĩranjĩra, atĩ akĩrĩ gũkĩra nĩro. Na ngũrie Jose rĩ, Nĩ tũgĩthiĩ kũmakĩte. harĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga mwĩkĩre ngũbia is it? Nĩ kaũndũ ũngĩcokeria mwĩrore tondũ niĩ ndanoria na ndirĩ ndaigua. Eh, ngũbia itũ rĩ, ngũbia itũ ndĩrĩ kĩgeti. Okay. Tondũ ĩrĩa ĩ kĩgeti twĩkĩraga direct ũguo. Oh. No ũgaikũrũkia hau. Nĩgetha rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrahũra rĩ, ndagakuone. Unacheza chini. Ndakwĩra ma, unacheza Unacheza chini. chini, unaangalia Yaani, down. unajua unaweza enda Eh. ngore nĩ karĩ Yes. na nĩ agomire Ehe. na ici ti karĩ ũrĩa njũĩ Eh. nĩ mũgomo wao wa andũ si ndio Eh. rĩu no nginya njĩkĩre haha kamũira menyete nĩ karĩrĩ ethiĩ You understand? Kũhũranĩra justice. Eh, rĩu nĩ Utumishi kwa wote. utumishi kwa wo Kwa wote kwa wote. rĩu mũndũ ũrĩa no hamũkũ no ho ndaremirwo tondũ ndingĩhota gũkĩanjia mũkuru Haya, tondũ gĩtwĩre mwena ũcio wa kĩagĩra na nĩ mwagĩthio nĩ Kate Sam Mm. arauga mko sawa Wa arauga ndani ya wa mitambo milioni atũgeithia for real Joy. Eh, Joy Oh. eh mitambo Kai, thank you all the time. nĩguo nĩguo That's honorable. Yes, yes. Mm. Na ngagĩkĩona andũ no maragĩthiĩ na mbere Gracie wa Naivasha nĩwe ũranjĩra atĩrĩrĩ Yeah? Great. Arutĩte wĩra mũthaka mũno nĩwe wagĩkorwo akĩandĩka register mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũteithagĩrĩria mũirĩtu ũgwĩtwo Vayũ na nĩwe ũcio tũrakĩmũ wish quick recovery akĩhone oro wega arauga rĩu ũthome register tondũ ũmũthĩ yakĩria njano Ũmũthĩ Ĩĩ, nĩ ya andũ ũkĩte gũka koguo no nyende na nĩ thengio Grace nĩ wĩra mwega ũrutaga mũno cikũ Kenya onawe Jose tũgagũcokeria ngatho. Ĩ wambirie gũtuĩka shabiki mwaka ũrĩkũ? Eh, shabiki niĩ ndatuĩkire 2017 Mhm, no nĩ ndonaga no ndiarĩ shabiki mhm. na nĩ ndabuataga mũno Okay. ngarigwo atĩrĩrĩ andũ aya mahũraga thimũ Oh, rĩ yes. aya matũmaga message ĩgathomwo rĩ Oh, yes. matũmaga atĩa Mhm. niĩ no hote kũmenya ũrĩa mũndũ ũcio ahũraga Mhm. na ngĩthiĩ ũguo ngĩthiĩ ũguo ngĩthiĩ ũguo Oh, yes. at least mũthenya ũmwe rĩ Mhm. ndĩ FB ũguo ngĩikũrũka rĩ Yes. ah, ngĩonaga bica Ĩĩ. ngĩonaga kanika andũ mekĩ Ĩĩ. ngĩkomenti hau ngĩkomenti Ĩĩ, ndiamenyire gwathiĩ mũthenya wa mbere ona ndiathomirwo Ĩĩ. mũthenya ngĩthiĩ ũguo no rĩu nĩ nyingĩ Biũ. na niĩ ndakomenti ndĩ mwerũ Ehe. ngwĩciria anga ya mũndũ mwerũ rĩ ndũkamake yaku no ĩrĩthomwo nĩ arĩa arĩa ũrĩa moĩkaine makomentaga ta 800 rĩu ĩkahatũka yaku ĩmwe komenti 300 Ta mũmĩre wa rũrĩrĩ, mwĩre ndagetigĩre nĩ andũ. Ndagetigĩre atĩ no ona nĩ manjũragia atĩrĩ Jose how do you come become a top fan Wow. ndĩramera o mũthenya niĩ ndakomentaga 300 no ndiatuĩkire Mm. ndacokire gũka kũ note Ona Facebook yo yenyewe Wow. nĩyo ĩra recognize The that top I am a fan. good commenter in Oh, yes, FB. Facebook. So wananipea hiyo badge. Thank you, thank Ũgatuĩka top fan. Nwanyita. Ũguo niĩ kuma 2017 ngĩũka ũguo ngĩanjia gũkome ngĩanjia gũthoma rĩmwe merĩ ũguo ngĩkora karere nĩ araiga Josekim wa harĩa kĩ Ruiru ngĩtuĩka ũguo so pole pole na unafika. Asante sana na nigetha riu tuthomere register ndĩrona thimũ cingĩrĩte. Brother, Ii. mũthĩ ũkũhana mũnene mũgathe. Kwĩra atĩrĩrĩ, No tũgathe andũ mũnene. arĩa maragũrĩra angĩ ona Yes. matima message-inĩ makwa ta Isaac, Ehe. Madam Mukamis hapo kwa hoteli ya Mukamis nimewaona. Asanteni sana. Sawa Nimekuona. sawa, rĩu register. Nĩ weno ĩigana kũrema. Take us through. Ĩtagwo Shabik Finest Friday. Ah, good. Na ndio tunaenda kusoma saa hii, tunaanziwa na si mimi niko present Josekim. Ngoja nani nikupigie salute. Eh, Tafadhali piga. wanyoni atĩ nĩ no hũre. Eh, ũkaire ciara ici ũguo ũkarehe haha. Ah, magũrũ mesa ũguo. Magũrũ. Eh, ũguo waiga no wega. Haya, twende kwa register. My dad is calling. Ah, thank you dad. Najua unaniangalia. Shiko Kenya ndiye namba moja. Thank you. Grace wa Naivasha, Maria Thereja, Muraya Michael, Wainaina Diprain, Simon Nez mwene kwa Ben, MT Brown Newton, Kamjoro Kamjoro gitao wa Kimatagataga, SS Kasupu, Shiko wa Meja, Ankoweche, Yori Yori wa Kimende, Kari Steve, Jane wa Githurai, Beth Chege, Samuel wa Beth, Becky Shiko, Jao Maureen, Masidi Nyams, Bena wa Juja Road, John Kinyozi Juja Masto, Alfred Kakai, Esther Dhathi, Jane Joroge, Esther Maina, John Tekapri, Rafael Wamwere, Esther Dhathi, John Joroge, Esther Maina, John Tekapri, Rafael Wamwere, Thoya Ngoma, Peter wa Goigwa, Esther Kalanja, Muriana Mwari wa Maina, na mwandike majina vizuri. Rĩu rĩu Muriana, Philo Mwangi, Nyakio Maina, Aris wa Ngure, Esther Ndegwa, Anson Gesh, Jackie Muthoni, Grace Mweni, Josephat Jogona Kimathi, Isaac Mr. Hope, Lady Njeri, Emily John, Kate Karaja, Jemo Bridge, Josephat Kiretu, Charles Ireri wa Shamata, Vayo Chuti, na tunamtakia kupona kwa haraka Vayo Chuti. Nĩguo. Naia Babako, Esther Gakuru, Mbũrũ wa Kiamuoria, Frederick Wanjiko, Wahome wa Gatanga, Samido DJ Serious, Gĩcũrũ wa kahũa Raini na nĩgũka kũnyua kahũa. Yule Mpore wa Igĩkĩro, Mũnene Mũrasta, Triza wa Boy, Ruben Mesh, Reira, Kibibiri Ben, Henry Kibe, Maggie K, Ferdinand Ferdinandi Fenadia. Waitito. Tuaitito, John T. Suzy Boy, Eunice Joki, Shiro Shiro, Kelvin Washiro, Faith Muse, Wangare Gitau, Zena Grace, Megui wa Kirigiti, Winnie Muirore. Huyo ni Sonia. Congratulate, amekuwa number one. Thank you. Sheila Doll, Kanise Karema, Chantel Magi, Simon wa Ndagĩka, Maria Mugure, Kang'otho wa Handege, David Gitari, Queen Gaceri, Ires Masha, Zakayo Chege, Governor Mike, Engineer John, Maina Junior, Nish Dave, Peter Kimani, JJ Transformer, Esi wa Mam, Liz Kamam, Jose Kama, Jose Nyambura, Magi wa Liwe, Ann Linet wa Dhamara, Kamau M-Pesa, Ann Button Singer, Nancy Joroge, Agisam, Naivas Mungai, Jose Digital, Ambitious Aris, Mary Smata, Jega Mainywa na Mokua, Manager Muriama, Chantel Magi, and quick recovery to our an honorary register manager Vayo Chuti. Twakupenda sana. Nĩguo nĩguo. Njoke njokerere andũ kadhaa hau ngũgeithia. Rĩu ngũgeithia andũ tũthiĩte tũthiĩte Tokno Tokno eharĩirie biũ Jose. tũrĩkĩrĩirie. No gire guoko guoko gũkũ nĩ sawa. Ona nĩguo ndĩratheka Makũmbĩ Pilot e mĩtambo-inĩ, our manager gũkũ, na nĩwe angĩtũrehagĩra tabarĩra ya gũkenga kenga. Ah. Mũndũ anoga ndacenjagia, tũikaraga ũguo 6 hours. Auga nĩ ũnogire, ndĩrona Ndũkanoge. nginya Endelea. Ona igaikara. president nduonaga akĩaria, akoragwo arũgamĩirwo hau. Akarehe guoko gũkũ kũngĩ. Rũgamĩrĩra rĩu hau. Nyambe ngeithie Ann Ehe. na two boys, Miles and Ezra. Njoke ngeithie Mama Tania. Njoke ngeithie Mam Lynn. Njoke ngeithie Dad. Right. Nĩ arahũrĩra mũno, ahũrĩire ahũrĩire maita ta 10. All right. Ndakũgeithia mũno wĩ harĩa Ithingo. I salute you, Dad. Oh, yes. Na mam etagwo Cecilia Wanjirũ. Njoke na macambĩki mothe ma niĩ ndingĩhota kũmũgweta nĩ andũ aingĩ. Nĩ ũrĩ team Jose Kim, by the way. Nĩ ndĩ team Jose Kim othe, nĩ ndamarecognize matongoretio nĩ Esther Kimani na Chantel Magi, magatongorio nĩ Jerry wa Karish e Gulf. Thank you. Na Becky Shiko nĩ aingĩ, nĩ aingĩ mũno na ndingĩhota kũmũgweta thaa ici. No njarie. Arata akwa nĩ aingĩ, yani let me tell you the truth, Karen. Yes. Niĩ ũmũthĩ tu gũka haha, I know andũ arĩa mekũhũrĩire thimũ Nĩguo. ni like 1000. Wow. Na I was just saying favor of God inaweza kuja kwako kwa sababu sometimes I comment something na naona imeviewa 700 views within a span of one hour. So it's God grace. Thank Na you. wasaluti Jose yote. mkubwa, no no njarie. Eh, alia. Nĩ wangenia aria rĩu. Sawa sawa, Steve. Tharuti rĩu no yambe ĩrũgamĩre hau nĩ ũndũ wa mahinda. Na Josekim, nĩ twacokia ngatho mũno makĩria nĩwe nĩ tũrutanĩte haraihu. Maũndũ ndũrĩ wandekia maũndũ-inĩ na ngakĩigua njoketie ngatho nĩ tondũ wendo ũcio nĩ mũingĩ, wa gwĩkorwo atĩ nĩma you are a top top fan. Tũngĩga gwĩta rĩngĩ no ũgoka gũkũ because gũkũ nĩ mũciĩ. Gĩkũyũ TV nĩ kwendete, ona Makũmbĩ Pilot nĩ mũrata waku mũno na atangathi arĩa angĩ a gũkũ, na ngakĩhoka nĩ wageithia andũ no mĩandi nakĩigua ndĩratũmagare na rwĩmbo rwa John Dimathio ona wageithia mũtumia waku. Ndĩmũrathime. Ndiũĩ kana ĩ. One. Yes. Na he mũndũ ũkũnjĩrĩte atĩrĩrĩ, Eh. Kai, reke tu njuge. Eh, eh, eh. He mũndũ ũnjĩrire atĩrĩrĩ, thauti yaku niĩ ngakena rĩrĩa ngakuona na ngita nĩ gũcererwo njereirwo nĩ ingĩũkire nayo ndĩmũinĩre. Imagine. Tondũ ma rĩu nĩmenyete kũrĩ wendo nĩ ũndũ waku tu we baby. Aya. Ndanamenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ na riũa inene. Adamsisi nĩ kĩndũ itarĩ niĩ ndona ndĩramenyire twamenyana. Weri mũndũ no kũrĩra riko-inĩ ti niĩ ndoigire nĩ Gĩkũyũ. Wee. Ndĩrerĩtwo nyine no rĩu ndikũina. Andũ arĩa Nĩ tũrĩgwĩta. Performance haha. Yetai rũciũ ndahota gũgoka. Na rĩu ona rũciũ mathaa Kĩapia ũguo, kĩnona kĩapia ũguo, Yes. ndahota gũkapia handũ ũguo. Tena Samiro gũtũka tũrĩkĩrĩkĩgoco haha pa! Thaa 4. Nginya hwaĩ-inĩ. Ah, good. So, make a Thank you date. so, so much. He mũndũ wa mũrathima Okay. na wamba kũgeithio haha na he mũndũ wa atanatuona uga. Very fast. Alice Babes, Kari, you look very awesome. Thank you so much. Nake Caroline Karanja ũrĩa ndakwĩra nĩ atũrathima kũrĩa auga gĩkĩ nĩ kiugo atũhe nĩ andũ aingĩ marĩtie mũno mĩtambo-inĩ, ndikwaria mũno nĩ ũndũ wa matime. Arauga ndĩkuo mũno na mahoya Ngai amwararamĩrie mĩhaka na arathime wĩra wa moko manyu. Thank Kiugo kĩa rũcinĩ tondũ gũkũ nĩ thaa 2 rũcinĩ rĩ, tiga nyũmba yakĩrwo, tiga nyũmba yakĩrwo nĩ Jehova, amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ. Many blessings from St. Louis, Missouri. Thank you so so much. Thank you. Haya, tũgagĩcokia ngatho cia mwanya he mwĩroreri wothe waranĩria hamwe na ithuĩ kũgerera gwa Gĩkũyũ Television, Rosemary Karĩpĩnjo na Steve Njogu Kĩgonyi wa Cũcũ. Arĩa macererwo, show ĩno nĩ gũkorwo YouTube yakwa mathaa mangĩ, MC Rosemary Karĩ KRM Duchess, na tutazidi kuwasiliana hapo. Ũtekũriganĩrwo Chosen Soil nĩ kambuni arĩa mekũrũgamĩrĩire tabarĩra ĩno ya haha kwa haha, na nĩkĩo tũrakũmenyithia mena project ao kũrĩa ũguo Kangundo Road, na nĩ 50 by 100, 375,000. No ũrĩhĩre deposit ya 100, 100,000, icio ingĩ kahora kahora ihinda rĩa mĩeri 6 ona kana ihinda rĩa mwaka ũmwe, o ũrĩa mũgũkĩiguithania. Me mwena wa Facebook, me mwena wa website, ona nyingĩ namba ciao cia thimũ. Steve, ũgĩtũhe website, Yes. ngorwo ngĩmaririkania namba cia Ah, thimũ. mũndũ wa TV na please tanamuhe mũthuri ũngĩ ndaigua wĩ mũndũ wa maũndũ maingĩ wĩna arata ega, please matũme gũkũ kũndũ tũrakwĩra nĩtũkũhe details twauma haha andũ magũre mĩgũnda. Hĩndĩ Ona nĩ ndona ndĩna mbia icio ũyũ agweta. Bas. Ndĩrathiĩ ngĩrĩaga. Imagine 375,000 na wĩna arata group yanyu ya WhatsApp tondũ nĩ ũrĩ group nditũ na njega rĩ. Thank you. Kindly nĩ www.chosensoil.co.ke. Oh yes. Namba ya thimũ nĩ 0725 580488. Yes. Na nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩheo ũhoro makĩria wakinya kũrĩa Ruiru town harĩa opposite main stage nĩ ũkuonaga Kendall House, first floor, room 103, na nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩheo ũhoro makĩria. Ndirĩ na maũndũ mangĩ maingĩ tiga kwĩra nĩ ngatho. Tũcemanie rũciũ thaa 4 o nginyagia thaa 9. Njĩtagwo MC Rosemary Kari KRM Duchess. Ngatho nĩ kũrĩ inyuĩ, ngumo na ũgoci nĩ kũrĩ mwathani. Producers John Mtoto wa Sonko, Triple T and Karanja, thank you, thank you, thank you. Othe matwaraga na pressure cia wĩra ũyũ magatu understand, thank you very much. Na Godfrey Kanyu wa kũrĩa Missouri, thank you. Fuja, Dagi the designer, thank you. Othe nĩ kũmũgweta. Until tomorrow, God bless you, God bless our country Kenya. Just God say. bless you so much. Nimefurahia sana kuwa pamoja nanyi. Nindashokia ngatho mũno Shiko Kenya, Agnes Ihiga, Grace wa Naivasha, Sonia Eseka Supu, nyinyi wote ambao mlinishikilia na mkapost mkafanya tujuane. And Kare na wewe ndikugweta. Ndikugweta ũcio haha nĩho mũno githĩ ndona ndũrakĩona rĩu mwĩrore. Ndashika hena. No nginya teke atĩ nĩ ũndũ wa Gĩkũyũ TV, Mũrũri.